Inoro hwaĩ-inĩ. IEBC kuga nĩ ĩrathũrima thaĩri kuma icigo-inĩ inya cia ũmbunge iria mũingĩ ũrenda kũhamũrithia mbunge yao. Gachagua kuga ena merirwo maingĩ ma kwaga kũrũmĩrĩra ũtaro wa kĩũteti wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta, na aciari kũrĩa Nyandarua gũthingatwo manyitĩrĩre gĩthomo gĩa ciana ciao. Hihi no ũkorwo kũrĩ kaũndũ Uhuru one na hihi nĩ tũngĩamũthikĩrĩirie atĩ ici nĩ hiti cigana? Hihi Uhuru akĩrora akiuga atĩrĩ, hiti ici igĩrĩ rĩ, ĩmwe ĩ magego ĩ na ĩmwe ndĩrĩ. Hihi Uhuru akĩona atĩrĩ, reke tuoye nĩwe ĩtarĩ na magego ĩ, rĩngĩ tũrĩe tũnine mũthenya ũyũ ũmwe. We cannot speak authoritatively on the issue of recall because we are yet to see those petitions. The four constituencies, I think you will consult with our CEO Marjan and the Secretariat. They will be able to give you the specific that information. Thirikari ĩrute barabara yayo kũrĩa ĩrĩ, no ti kũingĩrĩra mũgũnda witũ. Mũgũnda witũ matigane naguo na moke na survey, moke monio barabara kũrĩa ĩkĩte atĩa, kũrĩa ĩrĩ. Aciari tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arutwo. Ũndũ ũcio ũngĩ na warimũ nĩ pillars. Ithuĩ no nginya tũkorwo na arimũ, aciari na mũrutwo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yugĩte nĩ yamũkĩrĩte mendekithia kuma icigo-inĩ inya cia ũmbunge iria mũingĩ ũrenda kũhamũrithia ambunge yao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ndung'u Ethekon oigĩte nĩ megũthũrima irore iria mũingĩ wa icigo icio ũtũmĩte nĩguo kũmenya kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte magacabithia tarĩki cia ithurano nini iria igatabanio harĩ icigo na wondi 16 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Ethekon na makamĩcina kamĩtĩ ĩyo mekwaragia na andĩki a mohoro marĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratarĩria. We are now duly constituted as IEBC and ready to discharge our constitutional mandate. Makamishna erũ a kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC rĩu moigĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩharĩirie gũtabania ithurano nini ciũkĩte hamwe na ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa gũkũ Mombatha, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Erastus Thekon oigĩte wĩra wa mbere wa kamĩtĩ ĩno ũgũkorwo arĩ gũtabania ithurano nini ciũkĩte iria ciatigirwo theri thutha wa amwe a ambunge kũhurũka na angĩ kweherio itĩ-inĩ ciao. Going forward, ladies and gentlemen and fellow Kenyans, IEBC will work with Parliament and political parties to address the issues of pending by-elections in the next few days. This is our first priority, given the fact that the people in those affected areas must have their elected representatives within the shortest time possible. Ethekon oigĩte kamĩtĩ ĩno ĩna mbeca cia kũigana gũtabania ithurano ici nini. Our secretariat has been working with Parliament and the National Treasury to secure the preparations and the budget for this budgetary allocation for the by-elections. And therefore, there is no excuse whatsoever why we should not address this matter as quickly as possible, so that then we restore the constitutional rights to representation for those citizens in those areas that were affected. Oho Erastus oigĩte nĩ megũkorwo makĩruta wĩra na mbunge nĩguo kwanĩrĩra tarĩki cia gũtabania ithurano ici mweri ũkĩte. We will be briefing the country on the details, including the timelines that we are looking at. Ethekon arathiĩ na mbere na kuongerera atĩ mweri ũkĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkanĩrĩra tarĩki cia kwĩyandĩkithia kwa aikia a kura oro hamwe na ithomo cia gũthomithania ũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura. In that regard, IEBC has been laying from the work of our secretariat and now the full commission constituted has been laying the groundwork for the resumption of voter registration to ensure that no voice or no voices are left out. In line with our constitutional mandate, therefore, we reaffirm that the credibility of any elections depends heavily on the accuracy and integrity of the voter register. Oho nĩ merĩire akenya atĩ nĩ mekũruta wĩra hamwe hatarĩ gũtigana ta ũrĩa tuonire ithurano-inĩ thiru. Mũikarĩri gĩtĩ ũyũ arathiĩ na mbere kuga atĩ gũcerithĩrio kwao kũingĩra obici-inĩ gũtigũkorwo gũkĩrehe thĩna ona hanini thĩinĩ wa wĩra wao ũrĩa megũkorwo makĩruta. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gũthitanga kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ na thitango cia ũtoi. Oigĩte itanya rĩu kana ũyũ nĩ muoroto wa thirikari wa kũguoyohia arĩa maratetia wathani wa thirikari ĩno ya gatano ya president William Ruto. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Boston kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Oho oigĩte ena merirwa maingĩ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mwerekera wa kĩũteti ũrĩa waheanĩtwo nĩ president mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na nyũmba ĩmwe ya mohoro mũciĩ-inĩ wa Boston bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua anyũrũrĩtie mwerekera wa kũnyitwo kwa mbeũ njĩthĩ na arĩa macokete kũhingũrĩrwo thitango cia ũtoi. Ndeto yothe ĩrabangwo nĩ atongoria a nyũmba itũ, na nĩo marera William Ruto atĩrĩrĩ, andũ a nyũmba ĩno tondũ nĩ magũkararĩtie rĩ, monie we nĩwe president. Ciana ici cia Gen Z rĩ, ingĩmakio rĩ, nĩ igwĩtigĩra, nĩkĩo ciana ici citũ ireka atĩa, iranyarirwo. Gachagua akiuga mwerekera ũyũ ũrongoreirie kũhahithia na gũkiria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo marahũkĩte na kũregana na wathani wa President William Ruto. 24 year old karaikarire cero 17 days, kaigĩrĩirwo cira wa terrorism, kana ka mĩaka 24, na gũtirĩ ũndũ gekĩte, ona gatiarĩ kuo, na gatirĩ, gũtirĩ ndeto karahutania nacio ndeto ta icio. Ndatigĩtwo na thutha gũkĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩ ũkobobanĩtie motungata ma bata kũrĩ mũingĩ, makĩria ciĩgiĩ motungata ma ũrigitani kũhĩtũkĩra mũtaratara wa marĩhi wa SHA. Gũtirĩ thirikari ĩngĩtwo thirikari ĩteciragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ ao. William Ruto arokire arathũkia wĩra witũ wothe ũrĩa ũrarutagwo nĩ NHIF, aroka arathũkia, ararehe nyamũ ĩtagwo SHA na SHIF nĩ ũndũ wa ungumania, akĩenda kũiya mbeca. No nginya tũcokie ũrigitani harĩa ũrakoragwo ũrĩ. Haha ona akĩnyũrũria mũbango wa thirikari wa kũhũra ikundi itiganĩte njeki, akiuga mũbango ũcio ũrongoreirie kũhaka mũingĩ na nĩguo ũnyite thirikari mbaru. Mbeca ici nĩ cia andũ mararuta magoti, nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩra andũ ndawa, nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩha gĩthomo. Harĩ ciĩgiĩ njatũkano ya kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ, Gachagua akinyĩrĩirie mwaho wa atongoria a thiriti ya President William Ruto makoretwo makĩhũthĩka kwahũrania gĩtarũ gĩkĩ. Aheshimiwa aitũ nĩ matũconorete mũno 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 na tũgaconoka mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ruto ũru, kũhũra nyũmba yao. Gachagua akiuga korwo nĩoĩ nĩ angĩathikĩrĩirie mwerekera wa President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta wĩgiĩ ũteti. Hihi no ũkorwo kũrĩ kaũndũ Uhuru onete, na hihi nĩ tũngĩamũthikĩrĩirie atĩ ici nĩ hiti cigana. Hihi Uhuru akĩrora akiuga atĩrĩ, hiti ici igĩrĩ rĩ, ĩmwe ĩ magego ĩ na ĩmwe ndĩrĩ. Hihi Uhuru akĩona atĩrĩ, reke tuoye nĩ ĩtarĩ na magego ĩ, rĩngĩ tũrĩe tũnine na mũthenya ũyũ ũmwe, ithuĩ tũkĩoya hiti ĩtarĩ na magego ĩtũrĩte ĩgatũnina. Hihi okorwo nĩ twathikĩrĩirie Uhuru rĩ, tũngĩoire hiti ĩno ĩtarĩ na magego ĩ, na hihi ndĩngĩkoretwo ĩtũninĩte ĩngĩatũrĩa kaho. Mĩario ya Gachagua ĩroka rĩrĩa atongoria arĩa megiritanagia na Kenya Kwanza hamwe na arĩa megiritanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mathiĩte na mbere na kũmuorota kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya mĩaka 4 ya nyongerera ya mĩcara na kĩama kĩa arutani a sekondarĩ gĩa KUPPET. Harĩ ngirimiti ĩyo ĩrĩa ĩgathira mwaka-inĩ wa 2029, arutani arĩa mamũkagĩra mũcara wa 23,000 matanyĩtwo kuongererwo nginya 28,000, nao arĩa mamũkagĩra mũcara wa makĩria ma ciringi 100,000 mũcara wao ũtanyĩtwo kwambatĩra nginya ciringi 165,000. Ona bajeti ya kũrĩha arutani mĩcara nĩ ĩtanyĩtwo kwambatĩra kuma birioni 8.4 nginya birioni 33. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa rũhonge rwa kwĩtana na ndawa cia kũrebia na ndũgũgio bũrũri-inĩ na kanda rĩa kuongerera mĩaka ya ũnyui wa njohi kuma mĩaka 18 nginyagia mĩaka 21. Mondarĩta wa kanitha wa PCA kũrĩa Gĩthũngũri Shem Gĩthĩnji oigĩte mwana arĩ na mĩaka 18 no age gũtua matua makinyanĩru megemainie na ũhũthĩri wa indo imwe ta njohi. Kanitha ũcio ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũkũmithia ũhũthĩri wa ndawa kũrĩ ciana cia thukuru ugĩte makanitha marĩ na itemi inene rĩa kwambatĩria gĩthomo gĩa ciana ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Rĩendekithia rĩa rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA rĩa gũcenjia mĩaka ya ũnyui wa njohi nginyagia mĩaka 21 rĩu nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ kanitha wa PCA Gĩthũngũri ta rĩrĩa rĩgũthara ciana nyingĩ gwĩkuruhania na maũndũ matarĩ na matua makinyanĩru igũrũ rĩamo mĩtũrĩre-inĩ yao. Moderator wa kanitha wa PCA PCA Gĩthũngũri Shem Gĩthĩnji nĩ aratarĩria. Kũnyitanĩra na NACADA ũhoro wa mĩaka kweherio 18, tondũ 18 nĩ teenage, no mangĩthiĩ harĩa 21 mũndũ ũcio nĩ agũkorwo arĩ mũgima kĩmwĩrĩ ona hakiri, na nĩ akũhota gũtua matua marĩa mangĩtũma oe responsibility thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kanitha ũcio kũgomithania mathukuru 17 ma mũthingi na secondary gũthomithia ciana igũrũ rĩgiĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndũgũgio, akiuga atĩ kanitha ĩrĩ na itemi inene rĩa kũgitĩra ciana na kũhũra njeki mĩhang'o yothe ya gĩthomo. Nĩ it's an annual event, no event ĩno no gũtũma ciana ciigue atĩ kanitha nĩ ĩramanyitĩrĩra, na tũgacoka tũkauga no to drugs thĩinĩ wa area ĩno ya Gĩthũngũri, nĩgetha twambĩrĩrie harĩa primary tũke secondary, ciana ciothe igĩe na awareness. Mũtungatĩri Edward Mũriũngi akiuga atĩ kũhũrana na thĩna wa ũnyui wa ndawa nĩ ũndũ ũgũbatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi ngũrani. Ete damage ĩrĩa ndawa cia kũrebia ciĩkĩte thĩinĩ wa community and especially rũgongo rũrũ rwa Gĩthũngũri, na nĩkĩo tũrauga ithuĩ twĩ mũraini wa mbere, na nĩgetha tuone ciana citũ itinaingĩra hau. Aciari makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ ciana ciao. Tukona nĩ mathiĩte macenjetie na nĩ marathiĩ tũkĩmaheaga awareness ya kũmera atĩ ũhoro wa drugs na alcohol nĩ cigũthũkia mĩtũrĩre yao ya thutha na cithũkie gĩthomo kĩao, na tũgakena nĩ tondũ our presbytery number 1 ũyũ nĩ ũndũ ĩkĩte na ĩgekĩrĩra. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa anyiti itemi nĩ mathingatĩtwo manyitanĩre nĩguo gũteithia arutwo kwandĩkithia moimĩrĩra mega harĩ mathomo mao kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩyo makiuga mũthingi mwega wa gĩthomo nĩguo ũthondekaga rũciũ rwa ciana nyingĩ marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Ngano gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Ona gũtuĩka kũrĩ na moritũ maingĩ magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte harĩ bata wa anyiti itemi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kũnyitĩrĩra arutwo nĩguo kũmateithia gwĩka wega mathomo-inĩ. Mimi najua without a stable government hata kusoma ni shida. Kwa hivyo tuombe serikali yetu isimame, ndio ikiwa ni pesa za shule zile zinaletangwa ziwe zikiletwa at the right time, ndio watoto wetu wasome. Watoto, wanafunzi, walimu, wazazi, take owners wote wa Gathanji, mshikane kufanya kazi kwa pamoja tuweze kuinua hali ya elimu katika hii shule na sub county yetu ya Gathanji, county yetu ya Nyandarua na nchi ya Kenya. Asanteni sana aciari, tuthie na mbere na kunyitirira arutwo. Undu ucio ungi na warimu ni pillars. Ithuĩ no nginya tukorwo na arimu, aciari na mũrutwo. Breaking camp is not easy. You must challenge yourself, you must challenge your lifestyle and challenge your design ya mathomo marĩa ũthoma. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ marĩ na mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahu Samson Gacathi marĩ na angĩ matarĩte aciari, arutani na arutwo gwĩkĩrĩra kũhurutĩra mwaki wa gĩthomo o mũndũ na mwena wake nĩguo kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ. Ithuĩ tũmũrehete gũkũ nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ ciana citũ, ithuĩ ta aciari, arutani, well wishers, partners, ours is to see you soar to greater heights. You came through that gate alone. Na utaenda, utatoka alone. It all depends on what you will live with. If you want an A, you will get it. If you want a B, you will get it. Harĩa rũgongo hena mũciari, harĩa kĩanda hena mwarimu, na harĩa hangĩ hena mũrutwo, na pira o ĩmwe ĩngĩgwa, ũndũ ũcio no ũgwe. Ũguo tũnyitanĩre ithuothe na nigetha maundu mathie na mbere na kwagira. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Ngano thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olujororo hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku, gũkũ thirikari ĩgĩthingatwo kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa basarĩ na kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru tene nĩguo gĩkahota kũruta wĩra ũrĩa cirongoreirio na kũnyihia mĩnyamarĩko ya arutani na aciari nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ngiribota Inooro FM kuma Olujororo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwaini ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke Kiambu kũrĩa ndũgamano nĩ ĩtumũkĩte mwena wa Kĩratina kũrĩa Komothai gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa andũ a bamĩrĩ ĩmwe kũrũgamia waki wa barabara ĩmwe ĩrĩa ĩhĩtũkĩire mũgũnda-inĩ wao. Bamĩrĩ ĩyo yugĩte mũcoro wa barabara ĩyo ndũhĩtũkĩire mũgũnda-inĩ wao, ĩndĩ mwene kandarathi akinyĩrĩirie kuga ũcio nĩguo warĩ mũcoro wayo kuma kĩambĩrĩria, na aikari mwena ũcio marenda ngarari icio ituithanio nĩguo matikahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Gĩthũngũri Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Mũingĩ wa matũũra ma gwa Kairũ na Kĩratina Komothai Gĩthũngũri nĩ maumĩrĩte kũria bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩhingĩrĩirie mwene kandarathi gwaka barabara ĩmwe itũũra-inĩ rĩrĩ kũmĩhingũra na kũnina ngarari cia kũrĩa barabara ĩno ĩbatiĩ kũgererio. Thirikari ĩrute barabara yayo kũrĩa ĩrĩ no ti kũingĩrĩra mũgũnda witũ. Mũgũnda witũ matigane naguo na moke na survey, moke monio barabara kũrĩa ĩkĩte atĩa kũrĩa ĩrĩ, no ti survey wa barabara ararĩ haha ira atĩ gũthima barabara haha hatirĩ bara. Kũringana na Kamau Mbũgua ũrĩa nĩwe mwene mũgũnda kũrĩa barabara ĩno ĩgereirio kwa ihinda rĩrĩ, atarĩirie ũrĩa barabara ĩno yaunithĩirio gwake na ndarĩhwo handũ ha kũrĩa yabatiĩ kũgerio rĩrĩa mĩgũnda ya gũkũ yagayagwo. Gũtiga gatarĩ gathikũrie kuma maringĩ nĩ ngũkuonia njĩra ĩyo ũrĩa yũkĩte na kũrĩa rĩkĩte nĩgetha ũthiĩ nĩgetha ũthiĩ woe mabu. Rĩu angĩkorwo haha hatirĩ bara rĩ, andũ aya mena gũkũ kĩanda rĩ mageraga kũ? Nginya marori ma iria, nginya andũ othe mageraga haha makaimĩrĩrwo hau, na rĩu ũmũthĩ nĩguo gwatuĩka atĩ bara ĩgerete ha ngĩgaka rĩ maregire gũthiĩ kũhũra riboti nĩ na ndĩna mĩaka 73. Rĩu bamĩrĩ ĩno yendekithĩtie mwene kandarathi gwaka barabara ĩno ĩkĩhũthĩra mabu na mĩcoro ya tene, ona gũtuĩka kũrĩa ĩbatiĩ kũgerera kũrĩ arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩyo na gwaka mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete ndũgamano ya mĩhaka. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ surely na tondũ mabu ĩyo ĩho rĩ, why don't we consult the map and we follow the map so as to why all this chaos? Na mabu ĩho ĩho yake gĩtia kũrũmĩrĩrwo, if it is there yoiga njĩra ĩ haha rĩ, are they going to complain? Then rĩu mũingĩ wendekithĩtie atongoria a gũkũ kũingĩrĩra na gũtuithania ngarari ici na nĩguo matikahĩtũkĩrĩrwo nĩ tabarĩra ĩno ya bata rĩrĩ barabara ĩno ĩthiĩte na mbere gwakwo icigo-inĩ ingĩ kũrĩa gũtarĩ na mĩhĩnga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Komothai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.